Comedian na MC wĩ gatũ mũno Muthee Ndegenye nĩ eyumĩrĩtie na kũhithũria atĩ ica ikuhĩ nĩ egũkorwo akĩjoin the Kameme family, ũhoro ũrĩa acokeirie guka wa Nairobi kana Muthee Kiengei ngatho cia mwanya mũno nĩ kũmũteithĩrĩria nginya hau akinyĩte. Hapo hivyo nimechini na Holy J. Subscribe to Holy J. Holy J TV. Are you holy? Hello guys and welcome back. Now, comedian na MC wĩ gatũ mũno bũrũri-inĩ ũgwĩtwo Muthee Ndegenye ũrĩa warutaga wĩra hamwe na Muthee Kiengei kana Reverend Ben ũrĩa thaa ici nĩ mũthikabu wa kanitha wa JCM rĩrĩa mekaga show nake ya Kiengei live kũrĩa Kameme TV. Rĩu nĩ amakĩtie a Kenya na gũtiga a Kenya aingĩ mũno makenete thutha wake kwanĩrĩra na kuga atĩ rĩu kuma mũthenya wa rũciũ nĩwe ũrĩkoragwo na gatonye wa Mbũgua Man kũrĩa Kameme rũcinĩ akĩihũria ithenya rĩa Muthee Kiengei kana Reverend Ben ũrĩa nĩwe makoragwo magĩtabania show ĩyo na gatonye wa Mbũgua. Ndũmĩrĩri ĩno amĩrekereirie gũkũ agĩcokeria guka wa Nairobi ngatho cia mwanya kuona atĩ nĩwe ũmũnyitĩrĩire kuma rĩrĩa anjirie comedy yake kana kuma rĩrĩa twanjirie kũmũmenya na nĩ amũnyitĩrĩire na njĩra nene mũno. Ũhoro ũyũ wothe ũkĩte o rĩrĩ njata yake ĩthiĩte na mbere na kũrirũka na ndũmĩrĩri ĩrĩa arekereirie kũrĩa nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria. Ũũ nĩguo augire: For the first time in the history book of Ndegenye, from kesho to Friday, Gathee gagakorwo mitambo-inĩ ya Kameme FM official from 6 am to 10 am. Niko gagaikarĩra gĩtĩ kĩa guka wa Nairobi Muthee Kiengei onako kamenye gũtikĩaga ũrĩa gũtukire. Hosted by gatonye wa Mbũgua Man, Reverend Ben. God bless you. Ona ithuĩ gũkũ kwa Holy J TV tukauga God bless Reverend Ben kana Muthee Kiengei nĩ kũhingũrĩra andũ aingĩ njĩra na ona tukauga congratulations to Muthee Ndegenye nĩ ũndũ wa hau egũkorwo akĩnyitĩrĩra Muthee Kiengei kana Reverend Ben na ũhoro ũyũ nĩ ũtũmire Muthee Ndegenye aihũirwo nĩ gĩkeno kĩnene mũno ahũrĩre ithe na amwĩre ũhoro ũrĩa kũrathiĩ na mbere atĩ rũciũ nĩ agakorwo gwa Kameme na ũũ nĩguo gũthire. Mũrĩ andũ wega, good afternoon. Ndenda kuhurira Muthee ndimwira ruciu kiroko nginya ngakorwo Kameme arahuka njigo ũrĩa kuga dad ndimũhondie kana wĩra-inĩ thaa ici cio aya ka wamenyita na ruo atĩa kwana atĩa Gũtirĩ hũru. mambo mambo Achadio na hũru. Ndakwĩra mambo kauga hakuna bugudha mambo hakuna bugudha nĩyo rĩu gĩtwacire ndakona kaũndũ kega ngakwĩra thaici wĩkũ thaici wĩ nakũ ndũgũthiaga wĩra ũmũthĩ aya rĩu nĩwona rũciũ kĩroko kuma thinacara nginya thaa inya ngakorwo rendi-inĩ ya Kameme show ĩtagwo arahuka twĩna gatonye ĩni Kameme FM radio ĩni tĩnĩmũkarĩa nyama kaĩrĩa rĩngĩ gũtarĩ nyama nĩigĩokanĩra kũnani gũkorwo rendi-inĩ ũkagĩra rĩrĩ nĩkaigua kũu rĩ ũrĩa o mirioni igĩrĩ rĩ nĩkĩuga mũrĩa o mirioni igĩrĩ rĩ oguo noguo wĩkaga ũkainũkia 500 na 1000 ũcio no wĩra ta ũrĩa ũngĩ nĩatigana na andũ aitũ arĩko reke ngũrĩa nĩathirankire ndũthi gũtirĩ ũndũ kũngĩũka tũrĩa kũrĩa nyama angĩkorwo nĩ mirioni igũrũ kũu rĩu nĩwerire aciari nĩwerire aciari atĩ rĩu mũndũ oneka TV-inĩ atĩ rĩu ũrarĩho mirioni 2 anyway at least he is proud oguo ngwendaga kũigua rũciũ nĩmagakĩrĩa nyama rũciũ thinacara nginya thaa 4 tũgĩcemanie God bless you.